Raila Amolo Odinga nĩ rĩtwa rĩgĩte ngumo nene thĩinĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na ona nginyagia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩcenjia mahinda kwa mahinda, Raila akoretwo arĩ na ũhoti wa gwĩtiria ihuhũkanio citiganĩte na agatigwo arũgamĩte na arĩ na uge mũnene kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50. Agĩthaka kandi ciake cia kĩũteti, Raila akoretwo ahana tarĩ nda yaragwatania, nda iria kaingĩ citigaga ng'etheri yake matekũmenya ũrĩa magũcitegũra na mahinda kwa mahinda magekora makĩgwa mũtego-inĩ wake. Na nĩ ũndũ wa uge wake mũnene ũteti-inĩ, Raila akoretwo akĩgathĩkwo marĩtwa matiganĩte. Kwa mũhiano, Raila aratambũrĩkanĩte ta baba, rĩtwa rĩrĩa aheirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩĩkĩte nĩ nginyagia ateti aruna ake arĩa megatũ gũkũ bũrũri-inĩ, na no aroĩkaine ta Gwambo, rĩtwa rĩa rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo rĩrĩa rĩtaũrĩtwo ta kuga atĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota gũthomwo meciria make na ihenya. Thabarĩ yake ya kĩũteti ĩcokete thutha nginyagia mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 1969 rĩrĩa ithe Jaramogi Oginga Odinga ahingĩrĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta na gũtiga Raila arĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtua matua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 na nginyagia kũhurũka gwake. Kĩruru kĩa ũcamba wa ithe gĩkoretwo gĩkĩonekana ũteti-inĩ wake. Mĩaka-inĩ ya 80, Raila nĩ onanirie ũng'etheri mũhiũ kũrĩ ũrĩa warĩ president wa ihinda rĩu Daniel Toroitich arap Moi, na mũno akĩng'ethanĩra na ũteti wa kĩama kĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na mũng'ethanĩro ũyũ wacũngĩrĩirie we kũnyitwo na kũhingĩrwo atagũtwarwo igoti-inĩ hakuhĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Raila nĩ agereirio maũndũ-inĩ maritũ thĩinĩ wa nyũmba ya Nyayo gũkũ Nairobi, no maya nĩmo mamũheire hinya wa gũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ũteti wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 1982 nĩ kwagĩire na igeria rĩa kũgarũrwo gwa thirikari, na Raila arĩ ũmwe wa arĩa makuruhanagio na ndeto ĩyo na akĩhingũrĩrwo thitango cia kũgeria kũhagũra thirikari na akĩohwo mĩaka ĩngĩ 6, na ihinda-inĩ rĩu nĩguo kwarĩ na mĩto ya kũgarũra ũteti wa Kenya, na Raila akĩhana ta oya ũthiũ wa gũkorwo arĩ we watongoragia kũhũranĩra wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Mĩaka-inĩ ya 90, Raila nĩ athire na mbere na kuonania ũcamba mũnene wa kĩũteti, na mwaka wa 1997 akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident kwa rita rĩa mbere, na ona gũtuĩka nĩ ahotirwo, harĩ we haro ya kĩũteti ndĩathireire hau, na hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro arĩa nĩ Mwai wa Kibaki, Michael Kijana Wamalwa, Charity Ngilu na Wangari wa Maathai makĩũmba ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. No Raila arĩ mũteti ũrĩa ararĩ wa kũgegania nĩ agĩire na ũiguano wa kĩũteti na President Moi, na mbere ya aruna ake mamenyete nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya kũingĩra thirikari-inĩ, na ona ũiguano ũyũ mwerũ wa kĩũteti ũgĩciara kanũ njerũ, na Raila agĩtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, oro ũndũ ũmwe na gũtuo minista thirikari-inĩ ya Moi, na Moi akĩonekana ta gũtha kĩgokora ateti marĩ igweta ta JJ Kamotho arĩa marĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩa KANU. Thutha wa gũthama kĩama, Raila athire na mbere na mĩcemanio ya thiri agĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2002, na tarĩki 14 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũcio, Raila na Simeon Nyachae makĩgĩa na ngirimiti ya kĩũteti, ũmwe wao akorwo nĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident na kĩongĩ akorwo nĩ agũteithĩrĩria gũthondeka thirikari, ona gũtuĩka Nyachae ndamenyete atĩ Raila nĩ arĩ na ũiguano ũngĩ wa kĩũteti na Mwai wa Kibaki, na rĩrĩa mathire mũcemanio wa kwanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, Raila augire Kibaki tosha, na mũthia Kibaki akĩhota gĩthurano kĩu. Tumeua jogo! Tumeua jogo! Tumeua jogo! Dudu ya mbere ya minista yanĩrĩrwo nĩ Kibaki, Raila Odinga agĩtuĩka minista wa barabara, no mĩeri mĩnini thutha ũcio gũkĩanjia kũgĩa na njatũkano, Raila agĩtindĩka aheo gĩturwa gĩa prime minister na mũthigithano ũkĩyumĩria. Unataka nani? Unataka nani? No Raila ndakuire ngoro ĩndĩ ahũthĩrire mweke wa referendum ya mwaka wa 2005 na akĩng'ethera thirikari thĩinĩ wa kambĩini ya Icungwa na Irigo, na mwena wa Icungwa ũrĩa watongoragio nĩ Raila ũkĩhota thirikari, na ũteti ũyũ ũgĩthondeka thitĩnji ya ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007.
Githurano giki kia mwaka wa 2007 nĩ kĩmwe kĩa iria cianakorwo na mũng'ethanĩro mũhiũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na Raila Odinga nĩ atanyĩte atĩ nĩ ekweheria Mwai wa Kibaki gĩturwa-inĩ, na kura cigĩtarwo Raila nĩonekanaga ta aratongoria, no mũthia Mwai wa Kibaki akĩhĩtithio gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩtuthũra haro gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya magĩũkanĩrĩra na macũngĩrĩro, andũ matanyihire 1,000 magĩkua na angĩ 600,000 makĩhamũrithio. Kenyans will not accept results of a rigged election. No nĩ kwagĩire mĩario ya kũgeria kũhorohia ndũgamano ĩno, na mũthia ngeithi gatagatĩ ka Mwai wa Kibaki na Raila cigĩkinyanĩra kũgerera ũiguano ũrĩa watongoragio nĩ Kofi Annan, na Raila agĩtuo prime minister, akĩingĩra rekodi-inĩ ya gũtuĩka prime minister wa kerĩ bũrũri-inĩ thutha wa Mzee Jomo Kenyatta. Sisi tuko ndani ya serikali, waziri mkuu hana habari ati rais kesa atakwenda kupeana district pale, anapeana tu peke yake. Hiyo ni haki. Ũtungata-inĩ ũyũ wa thirikari ya ũrũmwe nĩ gwaikarire gũkĩgĩaga na mũthukanio, ona gũtuĩka ũtungata wathire na mbere na mwaka wa 2010 nĩ kwagĩire na referendum ĩngĩ, na rita rĩrĩ bũrũri ũkĩhota kwĩgĩra na gatiba njerũ rungu rwa President Mwai wa Kibaki na Raila Odinga. Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2013 nĩ wambĩrĩirie kũnyita thing'a na gũkorwo Kibaki ndangĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩu kũringana na mĩtaratara ya gĩgatiba, gwatigire mweke mwega kũrĩ Raila Odinga ũrĩa warĩ prime minister ihinda rĩu. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta. Raila nĩ ahotirwo nĩ Uhuru, no agĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu, no igoti rĩgĩkindĩra Uhuru. Raila akĩingĩra mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ agĩũkĩrĩra thirikari ya Uhuru nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, ungumania na maũndũ mangĩ, arongoreirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Kompyuta ndiyo iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2017 Raila nĩ anyitanire na Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi ngwatanĩro-inĩ ya NASA, na o rĩngĩ Uhuru Kenyatta akĩhota, ona gũtuĩka igoti ikaru nĩ rĩateanĩirie moimĩrĩra macio na gwathana gĩthurano kĩu gĩcokerwo. No Raila nĩ aregire gũkorwo gĩthurano-inĩ kĩa njogo na akĩhe President Uhuru Kenyatta kanya ga gũkorwo arĩ mũhotani. I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta and Thutha wa Uhuru kwĩhĩtithio, Raila nĩ atongoririe mĩrũrũngano ya kũregana na wathani wake, na tarĩki 30 mweri wa Januari mwaka wa 2018 Raila nĩ ehĩtithirie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, ũndũ ũrĩa warehire kĩagago bũrũri-inĩ. Ceceni cia TV iria ciamemerikirie igongona rĩrĩ cikĩhorio, na ateti arĩa mamũthiũrũrũkĩirie Raila makĩambĩrĩria kwagagio. Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assumed the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God. No harĩ kĩrĩa ningĩ kĩonanirie atĩ Raila nĩ mũteti ũtangĩhota gũtaũrĩka. Raila na Uhuru nĩ maiguithanirie na mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũcio, ũkĩgĩa na ngeithi gatagatĩ kao erĩ, na makĩambĩrĩria kũrutithania wĩra na muoroto wa kũnyitithania bũrũri. Na gatagatĩ-inĩ kau mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera BBI ũkĩambĩrĩrio, ona gũtuĩka mũnini wa President William Ruto ihinda-inĩ rĩu nĩ ekorire rwere-inĩ rwa thirikari na akĩanjĩrĩria kũng'ethanĩra na erĩ aya, na mũthia mũbango wa BBI ũkĩgũithio nĩ igoti, na mũng'ethanĩro ũyũ ũgĩthondeka kĩharo kĩega kĩa ũteti wa mwaka wa 2022. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩarehire Raila na Ruto arĩ ang'ethanĩri anene, na Ruto nĩ ahotire Raila, na o rĩngĩ ngumuthurano ĩno ĩgĩtwarwo igoti-inĩ na Raila akĩhotwo, na thutha ũcio Raila agĩcoka barabara mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari, na gũkĩambĩrĩria kũgĩa na mĩario ya kũhoreria mĩrũrũngano ĩno.
Your Excellency, you'll open. Mweri-inĩ wa 10 mwaka muthiru munini wa president ihinda-inĩ riu Rigathi wa Gachagua ni ahagũrirwo na president William Ruto akĩambĩrĩria gũthondeka ngwatanĩro njerũ. Mbica-inĩ ĩno Raila niwe wariho na magĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe, ngirimiti ĩrĩa yacũngĩrĩirie athiriti a Raila kũheo iturwa thirikari-inĩ, na ona thirikari ĩkĩnyita mbaru igeria rĩa Raila kwĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya AUC ona gũtuĩka nĩ ahotirwo. Nginyagia kũhurũka gwake Raila no ararĩ na ndũgũ ya kĩũteti na William Ruto, na nĩ kũretereirwo kuonekana kana hihi nĩ angĩrathireire Feine rita rĩa gatandatũ mwaka wa 2027, no ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire ũtukũ ndũtumagwo Kenya. Raila arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.